Thengi muno mwirorere kwi TV ngetwo Mwangi wa Munuku na ngwiraga muthenya ta wa umuthi wanyona handu nja ndirakwĩrĩtwo tureka kindu gitagwo University Edition na ndirakwĩrĩa hani haria turathie thiini wa ma university maitu tukarora maundu maria mareka ugira mena guo kuu thiini undu uria mareka ungiguteithia wewe na kuu nja niguo tutigirire ati ni twakorwo tugikuhe kaundu kangiguteithia na nikio ndagioka o ringi ndacoka mwena wa Juja na guku ni JKUAT na ngwiciria riu no igwete ritwa riu rigaikara akiri-ini ciaku rita mbere tukire tukurora mutu wa ucuru twitire instant uria uthondekagwo tu gwikira mai na cukari ukanyua tukurora uhoro wa yogurt tugiguthomithia uria wagunu ni guthondeka yogurt yaku na last week tugikorwo tugiguthomithia uhoro wa noodles tugikuonia process ya guthondeka na githii kiria mena kio kinene muno gia guthondeka kana kiganda kiria mena kio kinene muno gia guthondeka noodles no muthi twacoka guku ri ndirakwĩriria ũndũ ũngĩ atĩ nĩtũkorwo tũkĩmenya ũhoro wa ũrĩmi wa makunũ na gĩthũngũ tũmĩtaga mushrooms na nĩkĩo twagĩcoka gũkũ na ũngĩrora thutha wakwa nĩwona kanyũmba kahinge ĩno ti mburoti ĩrakwo haha gũkũ nĩ ũrĩmi wa makunũ ũrathiĩ na mbere na ũrĩa mwene ũhoro ũcio rĩ ũrĩa wĩna ũgĩ ũcio rĩ akĩrĩ haha na ngwenda tũgeithia ngeithia thengio mũno ngwenda ũrore kamera ĩno ĩ ũkĩre mũroreri ũrĩa wĩtagwo na gũtanyita nini no tũrĩ gũkũ tũrĩ nĩkũ. Karibuni sana hapa JKUAT. Ni hali twajitagwo Kanyua Muciri na nini thomithagia ũhoro wa biacara ya makunũ o toguo mwakorwo mwerwo ũrĩa makũragio kũrĩa mendagio na baida yamo na tũthomithagia o mwenderi wothe ũngĩũka kwenda gũthoma biacara ĩyo. Rĩu thengio mũno Bwana Patrick ũrĩa ũtũtarĩria atĩrĩrĩ ũrĩmi wa makunũ mũndũ ambagia kana wambagia ũrĩmi wa makunũ tugaga tũhũthagĩra indo ciraithi mũno na baida njuge baida ya makunũ nĩ tũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo matigari ma ũrĩmi agricultural waste. Nĩ indo iria ciũkanaga na rĩrĩa tũragetha indo irio mĩmera ĩrĩa tũhandaga o kũndũ kũndũ na no ngũhe mũbano ngwĩre nyeki ta rĩu ya ngano twagetha ngano mũcere mahuti macio matigaraga no tũhũthĩre kũria makunũ no tũhũthĩre mahuti ma mbembe maigwa mabebe tũrora mabebe mĩcakwe nginya mĩcakwe indo ta mahuti ma marigũ matikari ma processing ya macani kahũa indo icio ciothe nĩ tũhũthagĩra nginya tarĩu andũ amwe magetha mũcere rĩ nyina makendia nyamũ icio ĩtagwo husk rice husk na ũguo athiĩ kũgweta nĩ wonete nĩ gũcina macinaga ũngĩthiĩ bara ĩyo nĩ ũkuona handũ macinaga tondũ matiũĩ atĩ no mahũthĩre product yo na njĩra ya ku add value kana kuongerera value makũrie makunũ na njĩra hũthũ rĩrĩa kuga atĩrĩrĩ atĩ gĩko kĩrĩa tũteaga kĩrĩa kiumanaga na mĩgũnda rĩ nĩ gĩkoragwo nĩ gũtũteithia mũno na ũguo nĩguo tũthomithagia andũ gũkũ ona moka tũgakuonia ũrĩa wekaga how to treat that one ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũkuona tũgakuonia nginya ũrĩa nyũmba ciakagwo ta nyũmba ĩno ona haha thutha nĩ tũkwaria ũhoro wa nyũmba na tukakuonia mahuti macio ũrĩa mekagwo na tũthondekaga mbegũ nĩ tũkuonia ũhoro wa mbegũ ũrĩa tũthondekaga na process yothe nĩ tũkuonia kamũira rĩu ũthiĩte gũtuonia the real thing kana ũrĩa wĩkaga rĩ na tuge atĩrĩrĩ weciririe atĩa ũkorwo ũgĩthomithia andũ ũhoro wa ũrĩmi wa makunũ tondũ rĩu ti ũndũ tũmenyerete tuonaga andũ mararĩma tũrathomithio kũhanda marigũ makorobia ma hass miembe mbembe na whatever wecirie atĩa ũhoro wa makunũ atĩ we nĩguo ũthomera nĩguo ũrĩthomithagia andũ hau no njoke njuge hanini history njuge ũhoro wa history ya makunũ ũrĩmi wa makunũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ti ũndũ mũgeni tondũ makunũ ũngĩrora nĩ marĩmagwo ona tene mĩaka ya 40s 50s Africans mambĩrĩrie gũkũrĩma makunũ late 50s na early 60s no makũragia na njĩra nini mũno nginya mĩaka ya 70s 80s hĩndĩ ĩyo nĩ kwambĩrĩirie makambuni manene ta rĩngĩ ya Eldoret yetagwo Eldoret Kenya Mushrooms gũkũ Nairobi no tũngĩcoka kũrora thĩinĩ wa ũhoro ũcio nĩ tũkuona atĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa kĩratũma makunũ magĩe na baida yani kwenda kũbatarĩka mũno kĩhinda gĩkĩ tũrĩ nĩ tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno macenjetie kuma mĩaka ĩyo ndagweta na rĩu andũ nĩ maingĩhĩte gũkĩra mĩaka ĩyo na nĩ tũthomete nĩ tũĩ baida ya makunũ na makunũ nĩ kĩndũ kĩrateithia mĩĩrĩ itũ mũno ũguo maarufu wa mũmera ũyũ tũreta mushroom nĩ ũthiĩte na mbere mũno nĩ tondũ andũ nĩ mamenyete baida yaguo tondũ nĩ tũthomete kũrĩ na internet tũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ya kĩrĩu ĩrĩa mũno amana nĩ tũgũmĩire cancers diabetes na makunũ nĩ marateithia mũno ũhoro wa kũmanage kana kweheranĩra na mĩrimũ ĩyo nĩ tondũ no nginya tũcenjie ũrĩa tũrĩaga
na makuno nĩ kĩndũ kĩega mũno, nĩ crop njega mũno tondũ ndĩrĩ cholesterol ũngĩringithania na nyama ĩna protein njega, ĩna vitamins njega, ĩna minerals na ndĩrĩ cholesterol. Ũguo nĩ kĩndũ kĩngĩthondeka mwĩrĩ waku mũno, na no tũtige kũrĩa nyama ũguo tũrarĩa, tũrĩe makuno na nĩ tũkuona baida thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Rĩu Bwana Patrick rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu ĩno nĩ passion harĩ we, nĩkĩ gĩgũkenagia mũno ũrĩmi-inĩ wa makuno? Kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ kuona atĩ andũ arĩa makoragwo mambĩrĩirie gũkũria mũmera ũyũ nĩ magĩaga na yani mbeca, nĩ kũgĩa na mbeca ciaku o ta ũrĩa ũkoragwo na income ya crop iria ingĩ ciothe tũkoragwo nacio kũrĩ macani, kũrĩ kahũa kana o indo iria ingĩ ciothe. Na hau ngwete njuge atĩrĩrĩ, indo iria tũkoragwo nacio ciĩtagwo kahũa, mbembe na indo iria ciothe tũkũragia, kahũa, igwa, indo icio ciothe nĩ rain dependent. Tegemeaga mbura ĩrĩa yuraga. Mbura yaga kura rĩ, ũkaigua mũmera nĩ ũraga kũmera wega. No baida ĩmwe nene mũno hangĩkĩenda kũgweta atĩ mushroom is not a rain-fed crop. Tegemeaga mbura ĩrĩa yaura kũu nja tondũ nĩ ithuĩ tũthondekaga climate kũrĩa maramerera. Ũguo nĩ kuonania crop ĩno tũraria ũhoro kana mũmera ũyũ tũraria ũhoro waguo wĩna baida nene mũno mũno ũngĩringithania na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe tũkũragia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Arabu market ya mũmera ũyũ nĩ ĩrathiĩ na mbere mũno nĩ tondũ population ũguo ndathiĩ kũgweta hau mbere nĩ ĩraingĩha, na nĩ tũgũĩ baida ya mũmera ũyũ, nĩ tũthomete na kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makiuma mabũrũri mangĩ magoka gũkũ gwitũ, ũguo market nĩ ĩrathiĩ yongererekete mũno. Andũ arĩa mokaga gũkũ thĩinĩ wa JKUAT kana andũ nĩ makoretwo makĩiyũkia ũrĩmi wa makunũ wega, tarĩu we nĩ gũthomithagia ndeto na tiguo kaida karĩa ũthomithĩtie rĩ, andũ nĩ maiyũkĩtie ũrĩmi wa makunũ na njĩra njega? Andũ nĩ maiyũkĩtie mũno na no njuge mũno andũ nĩ maiyũkĩtie wĩra ũyũ wa ũkũria wa mushroom. Njuge nĩ andũ arĩa makoragwo mostly mũno, njuge andũ arĩa makoragwo marigicĩirie mataũni manene ta Nairobi mũno, nĩyo the biggest market, nĩyo thoko ĩrĩa nene mũno. Andũ arĩa marĩ haha hakuhĩ na Nairobi, taũni ta Mombasa, taũni ta Gĩthumo na taũni ta Nakuru na Eldoret nĩ maiyũkĩtie tondũ nĩ monete baida ya mũmera ũyũ. Tondũ baida ĩrĩa ĩngĩ ndingiuga nĩ atĩrĩrĩ, tũhũthagĩra space kana handũ hanini mũno ha gũkũrĩria mũmera ũyũ, tondũ nĩ mũmera tũngiuga na Gĩthũngũ is a high value crop. Ũngĩringithania na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ tũkũragia, kahũa, mbembe, macani, ũgũbatara kũndũ kũnene mũno gwa gũkũria. No mũmera ũyũ tũhũthagĩra ka space kanini mũno, na mĩgũnda thĩinĩ wa Kenya tũmenye nĩ ĩrathiĩ ĩgĩthiraga nĩ ũndũ wa fragmentation. Ũguo crop ĩno ĩna advantage tondũ ndĩgũbatara area nene. He kaũndũ kangĩ kamwe tũkĩingĩrĩte twambe tũingĩre gũkũ tuonie rĩ, mbegũ cia makunũ ciumaga kũ? Mbegũ cia makunũ tũthondekaga ciumaga makunũ-inĩ na twĩna technique ya gũciruta makunũ-inĩ, na to nginya o import mbegũ kuma mabũrũri ma nanja. Nĩ tũrĩ na gĩthomo kĩu kana techniques icio cia kũruta mbegũ thĩinĩ wa makunũ, na tũkaruta iria cia value o ta iria ciumaga na nja. Ũcio nĩ ũgĩru ũrĩa ũroneka gũkũ JKUAT, siguo? Nĩ ũgĩ ũrĩa twĩnaguo gũkũ na nĩ tũhotete gwĩka ũguo na nĩ tũteithĩtie arĩmi aingĩ, nĩ tondũ to nginya ũrute indo imwe na nja, mbegũ icio na nja. Hĩndĩ ĩyo rĩ, tũkĩaria ũhoro wa mbegũ rĩ kana tũkĩaria ũhoro wa tekinoronjĩ ya gũkũ rĩ, kwĩna makunũ nĩ marĩ mĩthemba tofauti kana? Makunũ nĩ marĩ mĩthemba na nĩ wega mũno, makunũ nĩ marĩ mĩthemba, no makunũ marĩa tũradeal namo gũkũ thĩinĩ wa Kenya nĩ makunũ metagwo buttons, nĩ tũkuona, nĩ tũkũmona, mangĩ metagwo oyster, mangĩ metagwo shiitake na mangĩ metagwo organoderma. Tiga nĩ atĩ tũrĩ na mbegũ cia mĩthemba mĩingĩ mũno, na twageria kuonereria andũ kana andũ arĩa tũthomithagia baida ya makunũ macio mangĩ macio itanagweta marĩa mangĩkũrio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Kaũndũ kangĩ nĩ mabataraga atĩ rĩera, he rĩera kũrĩa atĩ makunũ kũrĩa tũrakũrĩria makunũ, ta ũrĩa tũkuona thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nĩ tũthondekaga rĩera rĩamo, rĩera rĩ tofauti na rĩera rĩrĩ gũkũ nja, nĩgetha makahota gũkũra ũrĩa tũrenda makũre. Koguo gũtirĩ handũ makunũ matangĩkũra? Gũtirĩ kũndũ makunũ matangĩkũra tondũ we ũrĩ mũrĩmi nĩwe ũrathondeka rĩera rĩamo. Tũtagũtegemea rĩera rĩrĩa rĩ nja, rĩtagwo macro climate, no ithuĩ tũrenda gũthondeka a micro climate ĩrĩa ĩravĩva mũmera ũyũ wa mushroom. Rĩu rĩ, gũkũ mwena wa JKUAT I think no kuo tũiguĩte kwĩna ũgĩ ũcio tarĩu okorwo nĩ wa kũruta mbegũ icio, ndigũĩte handũ hangĩ. Nĩma gũkũ hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkoretwo na ũgĩ ũcio, ithuĩ twĩ mbere mũno na nĩ tũhotete gũthingata ũtaaramu ũcio nginya tũgakinya kũruta mbegũ cia iria tũngĩringithania na quality kana mũthemba ĩrĩa yumaga na nja. Rĩu rĩ, ndenda ũtũrute haha kamũira ũtuonetie kũrĩa mbegũ irĩ rĩ na ũrĩa cithondekagwo rĩ,
ndenda utonie kanyumba gaka ri kwambira twira tiriri nyumba ino nikuniketo guku nikige guku thini guku twaingira guku thini ni makuno maria tukuona makuno metagwo white buttons na makuno macio ma buttons nimo makoragwo mari na faida nene muno kana makuragio muno kwa uingi thini wa bururi uyu tugucoka tuone maria ma keri metagwo oyster na otoguo ukugita hau mbere ino ni muthemba wa nyumba no wake nyumba ya mahiga no wake nyumba ya ndoro na no wake nyumba ya matufari kana o matirio yothe ire itagwo itakihota kuhitukia urugari kana heho nigetha climate yaku ndigatuike interfered with koguo kajuri kamwira tuingirite guku thiini ri mundu wi kuria moya ri kuria ukona rio inene biu ri no akorwo agikuria makuno kuo mundu ucio ri kundu kwa urugari no hote gukorwo agikuria makuno kuo kuri na urugari no nyumba yake agwaka i tofauti na mundu uria ri kundu tari muru kuria kuri na heho arafu hau njoke nyongerera njuge atiriri mbegu ici turakuria guku kana turathondekera guku ni ire mithemba iria ingikuririo kundu kuri na urugari na mithemba iria ingikuririo kundu kuri na heho uguo na mundu wa moyari no tumuthingatite o haria mundu ari kwina mbegu cia gukorwo agikuria o haria agikuria kuringana na climate iria ari na taru ni ukugite indo iria ihũthĩkaga rĩrĩ guhe gukoria icio indo citurate ciumanaga na indo iria turimaga o kindu ri indo icio ciothe no ikurie makuno maya across the board kiu ni kiuria kiega muno no njuge ati o makuno ni mari kindu kiria kana material iria ibatarikaga thiini wa kumakuria uguo na andu aria mokaga guthoma guku ni tumonagia o makuno ni mari preferred materials iria makuraga na nigetha makure wega na uga andu moka niguo umathomithagia ati okorenda makuno maya ri arafu ri kuringana na kuria mundu ari ri he makuno mungiwa ati muthemba uyu ri ni ukora Moyale uyu ukore Murang'a uyu ukore Machakos acha gutiri uguo tondu ora tugire hala mbere ni tuguye ati ndi tukirite ga climate kana rera ria twenda makure uguo no kurie makuno o muthemba othe okuri ungienda makure tondu hala ndauga ndikuga ona kuri no rugari ucio ni kuri mithemba ya mbegu ira ikuraga ku thengi muno bona Patrick renda twambe tuikirie tucokerie nda tuingirie guku tuone niki urakuria guku murori eke twambe tuikirie tuna bona Patrick na ngudikania twi mwena wa JKUAT kana university ya JKUAT guku mwena wa Juja na ngudikania reke turamita university edition guku turathie thiini wa ma university tuone uria menaguo uria mareka niguo tigirire ugicio no uma nanja wa thingo inya cia university wa gukinyira kuuri niguo menye uria ungiguteithia na ugiteithikira hau tondu gwiraga muoroto munene guikia ciringi muhuko tondu mundu atari na ciringi muhuko maisha ni mamuthigithaga reke twambe tuikirie tugucokeria